kana metĩkĩrie moranie kaĩ Ngai witũ athiĩte nakũ ndũkana metĩkĩrie moranie kaĩ Ngai witũ akĩrĩha Amen. Ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga andũ mage na nĩngwenda mũthenya ũmwe ũrĩa ũhoro wa maandĩko mau ũhoro wa andũ arĩa nĩ Daudi wahoyaga matigetĩkĩrio he maandĩko maugaga atĩrĩrĩ atĩ moranagia kaĩ Ngai wa andũ aya athire kũ nĩ ũrĩa wonire makĩnyarithĩka nĩ ũrĩa mũrĩire thĩna ĩta ũrĩa tũganaga mathĩna marĩa twarĩaga na harĩa mbere na harĩa thutha na gũkinyĩte handũ andũ nĩmekwanja kwaria Ngai wa mũndũ ũyũ athire tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ ũcabithĩire njera mũno rĩ ndari ũguo tondũ niĩ ndanatuĩka nginya in charge wa broko njera na ti kũhũthũ hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ moranagia kaĩ Ngai wa andũ aya rĩ athire kũ angĩkorwo rĩu we ũtũrĩte njera nginya no watuĩkire in charge nĩ wanyita atĩ we nĩwe ũkĩraga gũkaribisha wageni wageni wote wasimame nĩ kũrĩ ũngĩkinya njera no nginya wageni wa leo na gũtirĩ mũthenya kwaga ageni gũtiagaga ageni ũkĩmenya nĩ harĩ ũrĩa ũkiugaga gũkũ nĩ tũrĩ mawatho no menye introduction ĩkagwo hwaĩ-inĩ mathaa ma thaa ĩmwe wakĩrwo gũkũ tũtiũragaga nda gũkũ tũtigondoraga ndwara na gũkũ tũtituaga matathi na harĩa kĩoro-inĩ hena taritari cia kũingĩra kĩoro icio nĩ cia kũingĩra kĩoro ndũgoke nacio na gũkũ na no kĩoro kĩmwe na no kĩhoro kĩmwe ũgacoka ũgakĩrwo haha hena steamer line ũgacoka ũgakĩrwo harĩa mũrango-inĩ he mĩanya ĩtatũ ndũkanathi gũcũthĩrĩria handũ harĩ na ritho rĩrĩkũ no kĩrwo tunakusihi na tunakukumbusha ya kwamba usikuje kwenda kuchungulia wapi pale na hagokerio sample hagokerio mũndũ ũmwe waumĩire magego handũ harĩ hau acũthĩrĩirie tondũ rĩrĩa ũtukũ rĩrĩa mũragucia bangi na rĩrĩa thigara iragucio mũthigari nĩ okaga no menye mĩanya ĩyo ĩkoragwo ĩtatũ harĩ wa raundi na gatagatĩ mũraihu ũguo hana rura na ũngĩ harĩa rĩu rĩrĩa ũracũthĩrĩria ũyũ wa raundi kanua gakoragwo harĩ ũyũ ũngĩ rĩu nake mũthigari tondũ menye thĩinĩ gwĩ thitima na nja kwĩ nduma-rĩ agarũraga mũcinga gakũringana na rĩu gakĩrwo usikuje kuchungulia hapo hiyo meno ya huyo kijana ilipotelea wapi hapo karũgano kau nĩ ndakaririkana na Ngai witũ aroririkana andũ arĩa mekorokoro amaririkana mũno na nĩkĩo nĩ ũngenagia hĩndĩ ũrathiĩ kũrora andũ acio na athuri arĩa akũrũ na atumia arĩa akũrũ arĩa mena mathĩna na Ngai aromatuĩra cira wa mana kĩhoto arĩa mohetwo nĩ ũndũ wa kũigĩrĩrwo igenyo Ngai aromohora tondũ niĩ ndĩ na ma 80% makoo marĩa kũigĩrĩrwo igenyo hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ moranagia kaĩ Ngai wa mũndũ ũcio athire kũ hau nĩho tuma nĩ kuona ngenyarirĩka nĩ kuona mũndũ ũyũ akĩnyarirĩka no ũmũthĩ ũyũ nĩ mamenyaga Ngai wa mũndũ ũcio ti gũthi athiĩte mũndũ ũcio nĩ werũ-inĩ arĩ kana nĩ kĩgeranio-inĩ arĩ gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga tũgathagĩrĩria Ngai na moto itũ tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mũhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo hana mũndũ wa thĩ Ngai witũ amũrathime mũno nĩkĩo kĩigaga family tharuti ĩyo nĩ yanyu ndamũhũrĩra na ĩno nĩ ya mũtungatĩri Ngai akũrathime mũno nĩ tondũ wa ndũgũ itũ nawe na gĩtĩo kĩrĩa tũkoragwo tũheanĩte nawe atĩ rĩrĩa ndanagwĩta ndũrĩ wangararia nĩ ngũririkana hĩndĩ ũranjĩrire ũhoro ũyũ mwega ndũrĩ hĩndĩ ũgatiga gũtherũka thĩinĩ witũ na nĩkĩo ũmũthĩ wonekana nĩ tondũ wa andũ arĩa magũbataraga nĩ kũrĩ andũ mendaga tu irio cia muoyo irio cia kĩroho o kũigua Mwathani Jesũ akĩgwetwo mawĩko marĩa aneka nĩngwenda ũgeithie andũ aya wona warĩkia kũmageithia rĩ haleluya amen ukireke nyambanĩrĩria nawe nyambe ni tapu amen Ngai akũrathime na gwĩka maũndũ mega amen na Ngai rutha ici etĩkĩra gũtũhũthĩra na tũtue roho mwe roho mũtheru wa Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ njoke thikĩrĩria atwĩroreri atũthikĩrĩria arata aitũ tumanĩtie na ũkũraihu na tũrathi kũraihu
nĩ twamũgeithia mũno na ngeithi cia wendo wa Mwathani Jesu. Amen. Na nĩ tuoka nĩgetha twaranĩrie twĩkĩrane hinya nĩ tondũ nĩ wega mũno gũkorwo na mũndũ ũngĩkwĩra Ngai nĩ akwendete na Ngai nĩ aragwĩciria meciria ma thayũ. Nĩ tondũ ciugo icio ti andũ aingĩ ũkoraga magĩkũgwetera, no toguo ũraiga andũ monanagia Ngai waku athire kũ. Nĩ tondũ ũrĩa marona ũnyarirĩkĩte, no mũndũ wa gũkũrokera kana gũka kahwainĩ ona kana kamũthenya-inĩ agakwĩra Ngai nĩ akwendete na Ngai arĩ na mũbango mwega nawe, na mayo ũragerera no kwa ihinda. Jehova nĩ aharĩrĩirie metha nĩ ũndũ waku. Mũndũ ũcio nĩ wa bata mũno, koguo Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Niĩ hĩndĩ ĩyo wagweta ndarĩ njera rĩ, ndaiguaga tondũ guoka mũhunjia harĩ handũ andũ metagwo nĩgetha magaithikĩrĩria ũhoro, ndaiguaga ngenete ngaiga rĩu ũhoro mwega nĩ woka na ihinda rĩega biũ nĩ rĩakinya. Ona gũtirĩ ũndũ ũngĩtihinda tondũ no gwagĩũkaga andũ ta ũrĩa rĩmwe thiaga ũgagĩkora nĩ ihinda rĩa gwĩtĩrwo mathabuni, nĩ ihinda rĩa gwĩtĩrwo mĩcwaki, nĩ ihinda mĩkĩnyĩ, nĩ ihinda mũgũka kũheo ndawa cia magego, nĩ ihinda mũkũreherwo thabuni wa ndeto mũgĩthambe na tissue. No ihinda rĩrĩa ndaiguaga nĩ ihinda mũhunjia nĩoka, kwĩna mũhunjia woka andũ nĩ maima makaigua kiugo, na kũrĩ andũ matigagwo kũu maikarĩte matirĩ na cuguri ona mararigwo nĩkĩ kĩu kĩragwetwo. No niĩ ngoro yakwa nĩ iguaga ihinda rĩrĩa rĩega na rĩrĩa njetereire nĩ rĩoka, tondũ mũndũ ũcio ahota gũkorwo atũmĩtwo nĩ Ngai andathĩre anjĩre we ihinda rĩaku rĩa kuma korokoro nĩ rĩakinya. Na kiugo kĩa mũndũ wa Ngai kĩrĩ hinya, tondũ nĩkĩo Ngai ahũthagĩra. Rĩrĩa mũndũ ũyũ wa Ngai mũnabii wakorire Hana hekarũ-inĩ rĩ, amũririe mũtumia nĩkĩ gĩtũmaga ũrokio haha, na nĩ nguonaga mahinda maingĩ no ũmenye mũndũ ũcio ndarĩirie Hana rĩngĩ, rĩu nĩrĩo rĩa mbere kũmwarĩria akĩmũria nguonaga o hĩndĩ ciothe nĩkĩ gĩtũmaga ũke hekarũ-inĩ wĩ mũrĩu. Nake Hana akĩmwĩra ti kũrĩ o ndĩtwo, akĩnyihia mũtumia ũyũ tondũ korwo nĩ ta ihinda-inĩ rĩu wĩre mũndũ ũguo kaka mũgũrũki ndũrĩ na roho, nĩ ũtanjũĩ ũmenye roho ndũrĩ na roho, wanyonete na mwana rĩ, ona ndũrĩ na raini ya kũmenya ti njohi na wĩ ndungata kau kĩrĩ mũnabii wa ona no agwĩtĩre athuri itũra kana thigwa mwĩta mũrĩebi na nĩ wa kwaya na nĩwe wĩ kũhoya mũno, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũkĩrĩ wakĩgĩa na ihinda rĩa kũhoya ta Hana, tondũ wakĩhoyage hekarũ-inĩ agathiĩ mĩkuru-inĩ agathiĩ irĩma-inĩ na magongona, na mũndũ ũcio atũraga agianaga na Ngai, atũraga ahoyaga, na mũndũ ũcio nĩwe wacoka oka etwo mũrĩu. No ndanagĩa na kĩmũrakaro nĩ tondũ nĩ agĩtwo mũrĩu, ndanahiũkĩrwo, ngoro yake yahora akĩmwĩra kũrĩo ndĩtwo mũndũ wa Ngai. Nĩ ruo ndĩna ruo nĩ tondũ nĩ njagĩte mwana kwa ihinda iraihu. Mũndũ ũyũ wa Ngai akĩmwĩra rĩu ũngĩkorwo ũkaga haha nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩna ruo rĩ, kĩu gĩtũmĩte ũigue ruo rĩ, thiĩ ũheo nĩ Ngai na Ngai ahingie mahoya maku muthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũkũmenya kuma muthenya ũcio Hana ndacokire hau rĩngĩ, atĩ nĩ tondũ wa kũrĩra nĩ mwana. O muthenya ũcio mambata mathimona na mũthuriwe akĩreceive akĩgĩa nda ya Samueli. Koguo rĩ niĩ nĩ ngoragwo ngĩmenya atĩrĩrĩ, no ũkorwo hoete kwa ihinda iraihu no ndũrĩ ũragĩa na mũnabii wa gũkwĩra ihinda rĩaku rĩa kũrathimwo nĩ rĩrĩ. Na nĩkĩo ndahoire andũ ngĩmera gĩai na anabii anyu akũmũrathĩra, gĩai na athĩnjĩri anyu akũmũthĩnjagĩra hĩndĩ ĩrĩa mwabataria kũmathia Ngai, ũgakorwo he mũndũ mũngĩambata nake kĩrĩma. Nĩ tondũ rĩrĩ ona kũrĩ andũ mathire gũtema mĩtĩ, mũndũ ũmwe akĩra Elisha ndũgũtigwo haha nĩ twathiĩ nawe tũgateme mĩtĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa mathire rĩ, nĩwona ithanwa rĩa mũndũ ũmwe rĩkĩgwa. Elisha nĩ tondũ arĩ nao rĩ, mũndũ ũcio akĩmwĩra rĩagwa na riuma rĩa gũkomba, mwathi wakwa rĩagwa. Elisha agĩtua kĩmũtĩ akĩhutia harĩa ithanwa rĩagũire, kĩmũtĩ kĩu power ya Ngai ĩgĩikũrũkĩra rĩkĩambata, akĩrĩoya agĩcokeria mwene. Ũngĩkorwo mũndũ ũcio Elisha nĩ atigĩtwo nĩ atemi mĩtĩ aya, mangĩekire atĩ ithanwa rĩgwĩte. Na nĩkĩo ndĩrĩga ndũgatige mũnabii waku
tokorwo muhoete ria mbere na ria kiri na nduri urona kiama ambata ikire mona ria gatatu ona ria kana ria mugwanja ritie kinya Ngai ataringite kiama andu aya no ndimere ni undu wa hinya wa Ngai mutigetikire kurwo ni hinya ni tondu wa maundu maria muragerera na mutigetikire kuona maundu mamumakie aca itikirai kuhe Ngai ihinda miturire-ini yanyu na nie ni njiraga andu ngamera hinju ndari ku njera manda hoyaga utuku na muthenya ngahoya utuku na muthenya ngaingire ihoya ria thiku ithatu ngarikia nganywa kiucuru kiu kinyuagwo kou ngaingire ria thiku mugwanja ngarikia nganywa kiucuru kiu kinyuagwo kou thiku ciganona ngaingira ihoya ria thiku 21 na mahoya ma ndirahoya nari korwo Ngai wa njigua undute njera ino nigetha aria moranagia kai Ngai wakwa athire ku uyu aturaga njera kai Ngai uria atungatagira athire ku mone Jehova ni uri hinya ati ndaturaga thaithaga Ngai no ndaninire mwaka ndaninire mweri ngininoge nginya mwaka ugithira no kiunirira ni tondu ki Ngai nietagirira hoke mundu andathire na hindi iria nie ndaiguire kihunjio Ngai ngimuhoya akinjira ndirutire igongona ria ndatumire he munabii ucio wokite njera kiria ndari nakio kiria Ngai aheire 800 Ngai nogwa ahingurire njira ciakwa cia kuma njera mundu wa Ngai ndiari nyume no through faith na through kurutira Ngai sacrifice Ngai akihingura mirango ya kuma na through guthikiriria munabii uyu watumitwo njera koguo ahunjia aria mathiaga njera thina mbere na guthie na nikio nitanogaga ni ona kuri maundu maingi muno njikaga taru kuri andu ingi muno tuteithitie na matuka maruta njera angi tukamaigira tubodi tondu tonini angi macira mao magathira angi tukamaruta magakorwo mari free ni tondu mathiete kuna maundu magwethererwo angi turutaga wira muritu muno nginya wa gwetha andu aria mamaikithirio tondu angi maikithirio ku ni undu wa wiru angi maikithirio ku ni undu wa gwiciririo angi ona meko njera andu aria mehirie na aria meire ni mamenyekanire no ru tondu aya menjera umenya matinjuma tondu kesi eguthii gotini ni hinya muno kumirithinduro na kuithinduro kesi atuonie jaji mundu ndari na mahitia kuhana no undu ucio ni ukoragwo wina hinya muno ona no age kumaerwo muigire ibodi ayo gakashibiru kanini nigetha nginya umufuatiririo na ti umufuatagiririo ni ona ni hoyagira muno ma jaji tondu matuaga cira atia niki kimatongoragia tigatha cia Ngai cikinyireri no gukio andu ingi muno innocent koguo ithuĩ tuoka kwira andu aya atiriri mutikanoge na ihenya na mutikaime kwa Ngai na mutigatiganirie Ngai rugamai na muhe hinya mwihotore tondu etereri Jehova gutire hinde magaconoka ni njaragia nginya na moko na ndamenye na nuguo kwagiriire na ndingihota kwaria uguo niguo kwagiriire njiguaga ta undu wi thiini wakwa tengi woya na gikombe ngudia ndimera mutitige kunoga mwakinoga niki oriria Ngai arenda guka ni tondu ni wetereire Ngai ni uritio ni anakiri ukorio ni atatu magagutiga maguthinikania ndutige kunoga hagugioka waku ni tondu Jehova no ari kunyitithania na uria ari we ni tondu Ngai wa mweterera no ari uka na Ngai okaga na kiria original na Ngai ndabikaga na Ngai ndaragia maheni na Ngai ndaragia undu nigetha akenia andu Ngai aragia undu uria kuri ta mandiko maria twiriga guthoma munabii athire akira mundu wa Ngai muthamaki akimwira we tondu ni uregete guthikiriria Ngai ukihoka thamaki bara ni ambaniria nawe kuma umu na mundu ucio githe haria muico-ini tutiagithomia arwarire maguru na agigikua ni tondu Jehova to nginya arie undu uria ureciria Ngai no ari undu muru ni tondu we ni umite njira-ini ciake ni umutirikite ni witongoretie na meciria maku na Ngai no ari undu mwega ungikorwo uri njira-ini ciake na no mwetereire to gwaririe iguru ria hana tondu mundu ucio wa Ngai erire hana ungikorwo maithori mayo riraga na ruo rwa ngoro wina ruo ni guka ukaga kumathia kindu kwi Ngai thio neo kindu kiu mundu nuona ahotherirwo ni Ngai nigetha arathire mundu uyu wa Ngai ugwetwo hana nigetha mundu uyu athia mukire kirathimo kiria gigiake Mr. Kaburi reke ngwire na hindi yothe ugutura no nginya ukorwo na muthinjiri Ngai uri uritwaragira gicunji giaku gia 10 agakurathira wega wa Ngai agatuma kuri
uria utangirakinyire ukinye ni tondu undu uria wothe mwarie ugukagwo na ungi wario ungikorwo wi murume no nginya hagie mundu wa gukurathima aiya acio makurumire no nie nani ne ndakurathima acio ni makuohire no nie nani ne ndakuohora theino wa ritwa ria Jesu na tondu andu aya ni twaragia nao muno ri nie ndina gicayo muno ngoro-ini yakwa tondu andu aingi ni mamathitie Ngai na makanoga muno ni gukorwo ni makoranite ndikwenda kuga na anabia maheni ndikwenda kuga hihi na andu matari na wihokeku muingi no ni nguga atiriri andu aingi ni makoranite na maundu matiganite makamarituhira muno ukaigwa mundu aragutarira makiruta magika bado maundu makirituha muno no ni ngwenda kwira andu aya na magie na ugi muingi muno undu wa mbere ungikorwo wi bururi wa nanja tiga kwihokera mundu utonga waku first no nginya wambe ukorwo we mwene ni urecefera kindu na ukorwo ni uramenya undu uri ureka wega ni tondu na no wihokere andu anyu no gacoka gucoka Kenya ukore gutiri undu no mwe wathire na mbere ugukorwo tari kindu no ukorwo wi square one riu tondu andu aingi muno ona yetu aingi amekataro meku andu acio guku kwa Rafuri andu acio ni makoretwo na kinyaririko kingi muno tondu andu acio ni ahenie muno ugakora nginya mundu arakwira agire na boyfriend guku Kenya makiendana makirana riu maige biashara me hamwe magicoka makigura mugunda me hamwe magiaka me hamwe agicoka guka thimu igatuika muteja na mundu uri agakora ni mundu ona wari na family ni kumuhenia wa muhenagia riu ugakora mundu ucio ni tithirio wira munene muno ngakiriwa atiriri kawe uhanaga atia ungikorwo no wihoke mundu na nginya mutikire mwamiti muronanire thimu-ini muronanire guku kautangieterera ono korwo ni mwakienda nari wenda thina mbere na muturira wake nawe thina mbere na waku haria mugagicemania ri kuma hau mumenye way forward handu wa gukorwo ni urohokera mundu maundu maku ugacoka ukiorirage angi makinyaga Kenya maikaikarani ni magacoka ni tondu mundu oka agiciria riu oka gutwarithia muture wake na mbere ni akeirwo nyumba ni eigirwo biashara ni onire muthuri riu ni gukamaroka mathi na mbere agire ciana ciake na nima ciana citu iria ciemena ya gafu ni itunyitwo muno kana mararuta wira na minoga riu ri na one mekwenda magie na ugi mundu ri ni ndiukana ni kusifu mundu atangisifu bururi ucio we mwene eigire indo ciake kana niki guguthi kana thirikari ikuingirira mahote gukorwo mena account ciao mundu angigaga mbia okorwo ni nyumba urenda gwakari wige mbia icio ona kure gukiri ungiga mbeca tari wa ngoro nita ikuite gukiri uri ungiiga woka we mwene ri ukigurira kiwanja kiu na we yakire na ni kuri na andu ehokeku muno ni tugeruta inywe mwena Saimo tondu ni mundu no amutumethie mundu rire kiwanja kiu ona ni turaka tondu kambuni cianyu kambuni muhete wira mwendie migunda na kwina andu mukoragwo nao makoragwo mari akia manyumba muthiega mukamanyitithania ni wega muno kurora andu ari urahuthira ne au tondu rutawe ungiura guthie ku uni ndirathi kuri na rugutiri ona tigwitigira ndiretigira edona kugo ni gukorwo wina uma no ndu uri ureka andu abona moyaga andu a family yao makoya andu from nowhere makoya tugatiri from nowhere ugacoka kaigwa mundu ucio ni ahendirio riu agakorwo na kiriro mutana henio abai mugie na ugi muingi muno rekei tukorwo ta mandiko ria maraiga giai na ugi mukirie nyamu ya thi na mugie na uhoreri muingi mukirie ndutura nigetha tuhote gutoria thi thino iyurite mawaganu thino iyurite andu matari hokeku no thino still kuri na andu matigarire metigirete Ngai na nigetha mutikanore ona tukihunjagia uhoro wa matuini no nginya twari uhoro wa gukuthi tondu tutirakihonoka tukue rucio ati tugagithie kwa Ngai turahonoka tuikare guku uhike uhikanie uciare ciana uthomithie ciana na ugagikura witwo guka tondu kana cucu tondu guo niguo tungiririria muno tuingihirio matuko tuikare guku the piu na tugie na migunda na tugie na manyumba manene na tugie
tumia na makari manene na ciana citũ ithoma ituĩke andũ anene ũguo nĩguo tũrakũrathĩra na ũguo noguo tũngĩrirĩria koguo nĩgetha ũndũ ũcio kinyanĩre no nginya ũgĩe na ũgĩ na no nginya ũmenye mũndũ ũrĩa ũrehoka nũ na no nginya ũmenye mũndũ ũrĩa ũrahoithania nake nũ na no nginya ũmenye kũrĩa ũratwara gĩcunjĩ gĩaku gĩkũmi nĩkũ na no nginya ũmenye nĩho ũbatiĩ kũrũgama na ndũkahanyũkĩrĩre maũndũ ona wona ũndũ amba ũtuĩrie na wambe ũhoe na wambe ũrie Ngai kĩũria nĩgetha Ngai akũdirect na njĩra iria ciagĩrĩire ithuĩ andũ aya no twende mũno magacĩre na no twende mũno andũ aya macoka Kenya na arĩa megũkũ Kenya na mangiumagara rĩrĩa magacoka magakora thigino yao nĩ maramĩkenera na hinya wao wa wĩra nĩ ũramateithia we no igwĩta mũndũ akiuga niĩ ndatũmagĩra mwarĩ wakwa mbia ndatũmagĩra mwanake wakwa mbia akĩnjĩra nĩ kũnjakĩra akĩnjĩra nĩ kũnjigĩra ndoka Kenya ndakora gũtirĩ ona ciringi gĩtũmi kĩa maũndũ macio mothe nĩkĩ wĩhokete mũndũ ũtarĩ mwĩhokeku na wĩhokete mũndũ ũtangĩhokerwo rĩngĩ ona ũngĩkorwo nĩ ũrerwo nĩ ũraigĩrwo mbeca bengi mũthenya ũmwe ta mwĩre athiĩtie statement ya bengi na akũhũrĩre mbica na agũtũmĩre nĩ ũkuona ũrĩa aigaga na nĩ ũkuona balance ũngĩkĩona hena gacoro ndũrũgamie ndũigĩre indo ciaku nĩgetha nawe wonage umithio wa thigino yaku tũgĩthiĩ na mbere nĩ ngwenda gũthomere Psalms tondũ Ngai agũtũtwara ũrĩa arenda na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo Psalms 34 Psalms 34 nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra ũkwenda nyanjie cigana ũthome 10 peke yake yauga atĩrĩrĩ mĩrũthi mĩthĩ yo nĩ thĩnangaga ĩgakĩhũta no arĩa marongoragia Jehova matirĩ kĩndũ kĩega haleluya mangĩaga ta thoma rĩngĩ thome rĩngĩ nĩ Thaburi 34 kwambĩrĩria 10 haleluya irauga atĩrĩrĩ mĩrũthi mĩthĩ yo mĩrũthi na nĩyo mĩrũthi no nĩcio nyamũ iria njĩtigĩre nginya Jesũ etanire na mũrũthi mĩthĩ kwanza nĩ mĩrũthi ĩna kĩ hinya wayo ciĩtagwo ngatia nyanake ngatia nyanake nĩguo maandĩko maciĩtaga mĩrũthi mĩthĩ yo nĩthĩnangaga ĩgathĩnĩka ĩgakĩhũta no arĩa marongoragia Jehova matirĩ kĩndũ kĩega mangĩaga amen haleluya nĩ twagũtĩĩa Ngai tondũ ũyũ Ngai nĩ wa kwĩhokwo mũno na nĩkĩo njaragia ũhoro wa Ngai warĩ mweta gũtherũkwo ngaigua maũndũ nĩ ta waria charity itakĩhota gũtarĩria tondũ niĩ ona ũngĩngũra nginya kanitha-inĩ ngĩhunjia harĩ kiugo kĩngĩthomwo njigue thiomi cioka nyambĩria kũribaika nĩ tondũ rĩu ndĩrona ta itarĩ thĩ ta rĩu ũguo wathoma kiugo kĩu rĩu niĩ ndirona ta ndĩ thĩ ndirona ta ndĩna thĩna ndirona ta kũrĩ ũndũ wakwa mũthũku ndirona ta harĩ ũndũ nemetwo nĩ gwĩka na ndirona ta he kĩndũ itarĩ tondũ ndĩrona maũndũ mothe ndĩnamo tondũ wa rĩrĩ mũtuĩrĩri ũhoro ũyũ nĩ wa kwĩhokwo na nĩ Ngai mwene hinya wothe atwĩra mĩrũthi mĩthĩ no thĩnĩkange yo yage gĩa kũrĩa no arĩa mehokete Jehova arĩa marongoragia Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega makenda mage haleluya Ngai ena kĩĩranĩro na atheru ake Ngai ena kĩĩranĩro na andũ arĩa mamũrongoragia na nĩkĩo ndĩrera andũ matige kũnoga tũmathiĩ Ngai nĩ tũnyitanei nĩ tũhoei twĩ hamwe nĩ tũthaithei Ngai nĩ tũtungatĩre Ngai tondũ tũtarĩ twamũtungatĩra rĩngĩ nĩ twĩrutĩrei kwa Ngai nginya ngoma imake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ acio marongoragia Ngai maandĩko matwĩra wega mũno gũtirĩ kĩndũ kĩega makenda mage ũngĩkorwo wĩ bũrũri wa ũgeni na ndũrĩ na maratathi ma gũtũũra kũu mau nĩmo maũndũ marĩa megongĩrirĩria ta mathiĩ
wone Ngai no mũrongori na wone nĩ ũkũmona maratathi macio na nĩ ũgoka no tuĩke citizen wa bũrũri ũcio ũrĩũkaga Kenya ta mũndũ wathiĩ haha Mombasa ũgoka ũgĩcokaga nĩ tondũ njĩra cia kũgacĩra iheanagwo nĩ Ngai ti ũgĩ witũ ũngĩtũma tũgacĩre ti kwĩrutanĩria gwitũ kũngĩtũma tũgacĩre no tha cia Ngai nĩcio itũmaga mũndũ akinyanĩre ũmũthĩ ngwaragia na mũtumia my friend na no anjĩrire nĩ mũwaine mũtumia ũgwĩtwo Margaret akoragwo America Margaret na hega story kaigua ndanamenya no nĩ njiguire story kau kanjaka mũno na ndamũririkana nĩ ũndũ wa maandĩko maya ũrĩa njĩra ũrĩa arĩ Sudani makiuma kũu na mbara nene mũno magĩũka Kenya aima Kenya okire agĩthiĩ Saudi aima kũu agĩcoka na ndamenyire ũrĩa athire agĩkora America no ũndũ ũcio kũnjĩraga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ nĩehokete Ngai na nĩ ũndũ nĩatwaranaga na Ngai na nĩ tondũ nĩakoragwo akĩmenya kwa Ngai gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩmũrema yani ka story gake nĩ ga story kena cama mũno gagũkuonia mwĩhoki Ngai ũrĩa atwaragwo nĩ Ngai tondũ mwĩhoki Ngai atwaragwo ta rũhuho na nĩkĩo maandĩko ma Ngai maraiga mĩrũthi mĩthĩ nyene mĩthĩ na ngaga ĩkaga gĩa kũrĩa werũ-inĩ ikageria gũtengeria thwariga ikageria gũtengeria kila kitu ikaga gĩa kũrĩa ikahũta no arĩa mehokaga Jehova arĩa marongoragia Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega makenda mage nĩkĩ gĩtũmaga twethe maũndũ mega tũkaga githĩ ti kwaga twagĩte kũrongoria Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire githĩ ti ihinda rĩngĩ rĩtakĩrĩ rĩkinyanĩru ndũthiĩ na mbere na ndũkanoge ndũhoe ũtegũtigithĩria na nĩ ũkuona ihinda rĩakinya maũndũ maku makĩbanga niĩ nĩ nyonete Ngai na tondũ nĩ ngwĩraga nĩ ndĩraka kanitharĩ tũrawaka o mũhuko-inĩ na no tũrabanga ũrĩa tũkwambĩrĩria na mweri-inĩ wa kana twĩna wĩtĩkio nĩ tũkwaka nĩ tondũ nginya twĩna fundraising kũrĩa thomaga Kasarani Agape Solution Church kũu nĩkuo tũkamĩkĩra kiumia gĩa kerĩ mweri wa kana haleluya na rĩu maandĩko maya-rĩ maraiga gũtirĩ kĩndũ kĩega tũkenda twage koguo ũguo twĩrirĩirie gũtungatĩra Ngai no agũtũkinyanĩria na no tũkũmũtungatĩra arĩa mekũnyita itemi rĩa gwaka kanitha ũyũ kanitha ũcio hĩndĩ ĩrĩa yothe gũtũra ĩhũnjagio na hĩndĩ ĩrĩa yothe gũtũra ĩthomagĩrwo kũu kĩu nĩ kĩrĩkanĩro kũrĩa na Ngai nĩ agatũma maũndũ maku magĩrĩre no ũngĩkorwo no wende gũtũrathima gũtũteithĩrĩria gwaka kanitha ndũkanarute kĩndũ ũtarĩte Ngai ũtarĩte kĩrĩko na Ngai atĩ ndaruta ngiri ĩmwe yakwa yake nyũmba yaku na niĩ Jehova nĩ ũkanjakĩra mũciĩ itũra fulani na niĩ Jehova tũma bũrũri ũyũ ndĩgwatĩre maratathi ma gũtũra na niĩ Jehova tũma ciana ciakwa ciume ũkombo-inĩ wa ũrethi na niĩ Jehova tũma ciana ciakwa ithome na cione mawĩra na niĩ Jehova tũma ariũ akwa mahikanie na mahikie atumia arĩa ega mũno atumia arĩa ngatha na niĩ Jehova yani ũrĩe kĩrĩko na Ngai harĩ kĩrĩa ũngĩruta na wone nĩ ũndũ wa wĩhokeku wa Mwathani nĩ ũndũ wa kũrongoria Ngai na ũgĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ũkenda wage maũndũ maku no makagĩrĩra na no makagacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ngwenda ũthomere basi ĩngĩ tondũ twathoma 10 ũthomere 15 nĩgetha tũgĩtũrekereirie o ibuku rĩu Psalm 34 ĩrauga atĩrĩrĩ maitho ma Jehova merekeire na kũrĩ arĩa athingu na matũ make magategerwo kĩrĩro kĩao ta thoma rĩngĩ na uge nĩho ũrathoma nĩgetha andũ makinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri o wega nĩ Thaburi 34 ya mbere twathoma 34 10 rĩu tũrathoma 34 o ĩyo 15 ĩrauga atĩrĩrĩ maitho ma Jehova haleluya merekeire maitho ma Jehova na kũrĩ arĩa athingu haleluya ti kũrĩ andũ othe maitho ma Jehova matierekeire kũndũ kũrĩ kwĩna andũ specific merekeire na kũrĩ arĩa athingu maitho haleluya namo matũ make magategerwo kĩrĩro kĩao acio athingu koguo acio athingu mathaithana igũrũ nĩ kũigua rĩiguaga mĩrango ĩkahingũka
kũhingũka maũndũ manene magekĩka mũndũ wa Ngai torĩa Ngai atũraga muoyo no ũrĩa Ngai agũtũrĩtie muoyo no ũrĩa Ngai akũreke ũigue ũhoro ũyũ tũraheana handũ haha ndagũthaithĩra Jehova ũrĩa ũtũraga muoyo geria gũthiĩ na njĩra cia ũthingu geria kũrũgama njĩra-inĩ cia ũthingu geria mũno na kĩo kĩingĩ kũgĩa ngwatanĩro na Ngai tondũ maitho ma Ngai merekeire na kũrĩa arĩa athingu marĩ namo matũ make makamategera Ngai nĩagũtũhonokia andũ a Ngai ona kwara riũa ona kwagĩa ithingithia ona njũĩ cia hũa arĩa mehokete Jehova gũtirĩ kĩndũ kĩega magũkwenda mage marĩrĩaga na makanyua megũtũra magacĩrĩte tondũ maitho ma Ngai merekeire na kũrĩa arĩa athingu marĩ na matũ ma Jehova mategeirwo o andũ arĩa mamwĩhokete kĩrĩro kĩao koguo Jehova njire ndarĩ hĩndĩ arĩtũconorithia Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ arĩtũma tũrwo nĩ hinya koguo niĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kũrĩ hĩndĩ ciothe nĩ ngwenda ũrĩkie nafasi hau na Ngai witũ nĩagũtũrathima verse 19 ĩrauga atĩrĩrĩ o 34 ĩyo twathoma 10 twathoma 15 rĩu twĩ 19 thoma 19 ĩrauga atĩrĩrĩ maũru no maingĩ makoraga ũrĩa mũthingu ĩndĩ Jehova nĩamũteithũraga harĩ mo mothe mũndũ wa Ngai no aingĩre njera acoke ime kũu na ũhotani torĩa Jusufu ekirwo nĩ Ngai mathĩna no maingĩ makoraga arĩa athingu no Jehova Ngai nĩamahatũraga kũrĩ mo mothe koguo mũndũ mũthingu ena kĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ maũndũ make no marĩagĩrĩra ũmũthĩ no gũkorwo nĩ kũrĩra ũrarĩra no nĩ ũndũ wa ũthingu waku Jehova no arĩkũhatũra na gũtuĩka mũndũ mũthingu nĩ ũtuĩke mũndũ mwĩhokeku mbere ya Ngai no ũcoke ũrutage gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 no ũcoke ũtĩe mũthenya wa thabatũ no ũcoke ũgĩe na wendo ũtarĩ na ũhinga ũcoke ũtuĩke mũndũ mũhoreri no ũgĩe na ũgĩ mũingĩ thĩinĩ wa ngoro yaku na meciria-inĩ ũkenagie Ngai matukũ-inĩ maku mothe na gũtirĩ hĩndĩ ũkenda kĩndũ wage rĩu rĩ ĩno nĩyo title na ĩno nĩyo ATM ya kũithindũrwo irathimo kwa Ngai kiugo gĩkĩ nĩ kĩiganu gĩgũtũria muoyo kiugo gĩkĩ nĩ kĩiganu gĩtũme ciana ciaku ituĩke athamaki kiugo gĩkĩ nĩ kĩiganu mĩhuko yaku ĩtuĩke ndĩkaga kĩrĩa ũrenda tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo ATM ya kũhingũraga mĩrango ya matu-inĩ tondũ nĩ kwĩra Mwathani nĩ kwandĩkĩtwo atĩ arĩa athingu magakũrongoria maũndũ manene magekĩka naguo hĩndĩ ĩyo warĩkanĩra na Ngai ũguo ũrĩhoyaga ũkona maũndũ magĩkĩka koguo ithuĩ tũkũmũtiganĩria moko-inĩ ma Ngai tũmwĩre atĩrĩ nĩ ũndũ wa wega wa Ngai mũikare na ũthingu wa Ngai mũikare na wĩhokeku wa Ngai tũtikarũe mbara tũtikamenane tũtige kũira ngoro nĩ andũ arĩa angĩ atĩ tarũ niĩ njire ngoro nĩwe we wĩire ngoro nene ndakũhĩtĩria njĩra direct nĩ ngũhĩtĩirie tũheranĩre tũthi na mbere na rũgendo na nĩgetha Ngai witũ atũrathime na atuĩke wega ndagũkwaca handũ njĩra nĩ ngũkwacĩte na nĩreke ngwĩre nĩ ũngwacĩte tũrekanĩre tũthi na mbere na rũgendo rekei andũ a Ngai twendane tũkĩrie ndũrĩrĩ rekei tũgĩe na ũgĩ mũno nĩgetha tũtorie thĩ rekei tũgĩe na ũhoreri gũkĩra ndutura rekei nakĩo kiugo gĩkĩ kĩa Ngai twĩtĩkĩre gĩtũtongoria na gĩtũrũnge gĩtũgerie njĩra-inĩ iria cia Ngai na Ngai witũ nĩ agũtũrathima na atuĩke maũndũ mega ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ tũrarĩ tũthi kuona atumia akũrũ Friday ĩno ya rũciũ no nĩ tũratĩrire tũgathiĩ Friday ĩno ĩngĩ yũkĩte nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũtarabangĩkĩte wega koguo Ngai witũ atũrathime na atuĩke maũndũ mega arĩa magũthi na mbere na gũtũsupport matũsupport na nĩ mũkona igongona rĩu na Ngai witũ nĩ akamũrathima mũno amen Ngai witũ akũrathime mũno amen ndĩrenda njokere 10 na ndigũtarĩria rĩrĩa kuga atĩrĩrĩ mĩrũthi mĩthĩ yo nĩ harauga yo nĩkĩ tondũ nĩ mĩthĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtica nyamũ ĩrĩkũ no kũrerwo yo ona ĩ mĩũru mũno mĩthĩ na ngaga ĩkaga gĩa kũrĩa nĩ ũrathikĩrĩria mĩthĩ na ngaga ĩgakĩhũta no arĩa marongoragia Jehova matirĩ kĩndũ kĩega magaga tũngĩtaũra ta mũndũ wa thĩ tũtegũthoma ũyũ wa thĩ mĩrũthi mĩthĩ yo nĩ thĩnangaga ĩgakĩhũta no mũndũ tawe
eri aiko miruthi mithi ni rathi na ngari akiagia kuri weka wiwe na nigetha umenye we wiuri no aria marongoragia Jehova matiri kindu kiega magiaga amina guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga na mutikariganirwo mweri wena tariki ndimenyete wega ni second Sunday ya mweri wa kana tutaithiririe mutungatiri gwaka kigongona haria turicemanagia tugathaithira Ngai na tukamuhoya actually nginya thimiti imwe tutiregete nginya mucumari kilo imwe tutirarega nginya ibati rimwe tutirarega nginya mahoya maku tutirarega we utari nginya thimu yaku kumiriria mutungatiri tutirarega kwambaniria na riu kiri ungikorwo nakio na nikio tuheanaga namba cia thimu namba ya mutungatiri ya thimu ni 0722 444 785 0722 444 785 iyo niyo namba ya mutungatiri kira giothe ungikorwo nakio gya gusupport wira wa Ngai no thimu yake ungimuhurira kana umutumire na njira iria ukwenda namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime amen asante shalom.